Kenya othe niko me amata ni kiria ni content ka gwa betia to detio karora na hamwe betia to detio mena Jeremy riu othe gutire mundu utaratundio ke online ri betia yake nunuha ai mwega wembo takiri waita mwamukiri keria gwetikirika karibu sana good morning na niye jetagwa muthoni wake Romba good morning ani ucio nari akenja reje na mataburi akamemeka yo kamwe ngi thaidu wacio ru ndagukora ocio na ngai togotorera atinithio turahihi oguo atinithio twatura weekend nati kwagerera we wamenya we wakanyi na we gokomothi mone gozi ne cia ngai wamenya wiki akanyuge na gokomothi glory be to God mbona gocizo ni tukiaga gwekena niki na tucokerie ngai ngatho tucokerie ngai ngatho githe hau tutiagithie wega otoraga ko baba witu hira kangwire weekend ehiuritio guo ta muturoi hiukana kuna na rukira ndauga ona ngihiuka na kuna ri ni kwimenyerera eno na tuthi na mbere na kwimenyerera ndugu yake inokeire nyina na ngai akinyere muthenya wa umuthi ndakiharuruka wega yakwira hana gatenya mweno weekend yakwira hianaga wega ora Thursday no tuorega ina Thursday tigana nawe Thursday ni ngicora ngiuga tondu nake muthikiriria ni mundu chop exactly muthikiriria wenda kumenya ni mundu chop exactly he ona itakire ndirarikia kuhingura ona ndomereri ndiri ndirakinyia ona eithi ya gucithoma kuria Facebook makiri by the way makiri tamacio maguthikagiriria muthamaki makandikira wakirusha uguo muthikiriria koragwo yona ni ndiramenya atiriri to muthikiriria atutindikirie gitutindika ndenda atuthirutha ndendaga ni aregire muthikiriria rotha ni aregire tondu woka watiga mundu haha muthikiriria ni oyana na none oyana nake akamukunyanga riu na moiga ate beti ni mukunyange beti bayo matire ndo monetio beti ne kuhutio ocio ne gutekithio njwire-ini ona raizu agatiro kunyaga ithe tugicira tondu naguo mwiri undu ri spare na no nginya naguo kwiragwo no nginya ukarest ugaikirie kidogo ugecembia uguo mwira muthikiriria kugutuka ndore kuo ri o weekend o Jumatatu ugaikaikara kihenjo kagutuka uguo wetinda ukiuga na kuwa ati anga kiengei anga muonire kihenjo agacokereria uguo tondu ni uraigua ciongo ni ikuribuka tondu ikirio uguo Eudia icokereria na ndiraigua ndi mwaga muno riu ni guthi wiki ingi cigana ona na gokoro na guo ugachapa uguo cinema tugacokereria na tugagikena ni undu wa horo ucio mitwega ukawega uguo mutwe ndiraigua wi mwega wakwa ni utigitie ikai ni ukumenya uria gwicambia uguo kamuthenya kamwe kiongo tondu ndirakwira na ukihoro haiya ona fatigi ugo haiya ukorwo wara na wira nduthiraga no tondu nake muthikiria witu ni aramenya nduthiraga no aratutindika ri tugwikara uguo tugicembagia tukanyitanirira uguo na of course ni undu wa gugitwenda ndarenda kuigua tutari guku kameme no tutigirira mzima mzima gutwarithiria atia mzima gutiro ndatwaririe guku aragio uria wi mukuru ngimurimira na ngimuria maita meri ngimuria tiriri muzima akiuga haro wa birthday na gucokio no muthi goko ni gucokaniria gutire mundu utaracokia kuma kore iguru kibeti shokia terare igire muzima okire ha akinini ndamenyaga wina happy ona tanauba happy birthday ari othe mandumire ndumiriri ari mothe manyandikire ona Facebook mitambo-ini thimo-ini ona ari matahotire kunyandikira thank you so much akendirikania ndi mukuru no tugutindika kamake akendirikania ngimuria muzima akirugama ha mitambo-ini akiuga wona kiki gitamburuki uguo ri kijipondo itagipondoaga number 1 ona muthikiriria ni endie pondoaga niguo ndamuragia tuthio cio ngi akijira ni ukurukira hitha
gera muzima atiriri. You think you're gonna bring me down? Bring it on. Ageshoka akiuga atia. Akiuga atia. Muzima ucio. Wena ringi. Na tigego. Ikai. Niega ndiko tidage muria. Ne correspond. Muzima. Akiuga ciana cigano na. Ciragwita cucu. Enda kwandika point icio ciothe. Akiuga ciana ciragwita cucu. Ciragwita cucu. Haya. Ndiye kana wira ithatu. Anetaga. Ruizo toigire nie ndi cucu. Arafu akiuga atiriri. Na wewe haha niende haha wewe urathikiriria nie ngihurwo kana uria gukiuga leo nie ndarekireirie ngimwira atiriri ararekia kuwa uguo ri ngimwira muzima rugamira hau wauga ucio no teme coco taborora kiro ciaku ritukenja horo waku wewe kangwe ndaje uthondeka ndirenda gucokia utananjira uria waigire nigetha twambe tundiru na muzima to muzima ni amenyerete muno ngira kuria muzima atiriri number 1 yes ni agikwirire ndi na bathiri yes ona miaka ingi kinyio na igana ri ona guka kirumbare na 98 miaka heanogo ni ngai yes Wanyita? Yes. Haya, that is number 1. Number 2 arajeta cucu. Ukonjeta kiu ni kiugo. Eke turugame haha. Twikire wa kiruba. Na twikire muzima. No cucu. Ngai. Oh. Tiga kumwira oguo. Ni kurora. Riu amwira oguo arafu. Ona tagitinda ukirora. Muzima ona taragitinda ukirora. Ni ndi mukuru. Ni kuraga ndararega gwitikira ndi mukuru. Muzima tondu no mariko makwa ri. Arafu akauga atiriri. Netekirire. Arafu acoka akauga atiriri. Nda yaku ni nene. Yake ni kani. Ate akore kuo hajohete. Ate ikihingura ri. Ate hutagia maru. Yake ha. Kamutungi ga kiro 20. Ni ngauga atiriri. Ere muzima oge kwari haro amataru ona tondrake igua kiro ciake ciothe ri ni 280 ni 280 no tungieheria tungieheria ndari tweherie ndari egutigwo na kiro 60 koguo ri nie nake ri no ena rio maitha macio na matito ma ng'ombe itikanyuma nake mwana hau ona hawa kiruba hakuru ri dio tiniote eni ngo ndamwirire nitekira ndoga nawe ngora thie tu ukora nenya manduru ando matire ate tutire aragia ate ni tini wa ngojirire ni ngucokia no riu wehia na atia ni ndikire cojo ndikire nacio gana andu wa matara wa kaburu ni ndikire cojo tete ngaroro hamwe ndi cucu igwara igire na wala ugira ndemurora te uguo ndemura muzima tawe thuka thukia hanini uguo kundugeria agitinda ana thikiriria ri kirigetie cia marakerigo njuge ngemwira muzima atiri kone mundu ungirauga ri no tumuohere torogo toria twari nderameya atetaragano ari hora gacunukite na wewe igwa uguo ni thakame oraita kou arore na kangwire kura mundu uri urihagirwo guku ni okite na mikanya rita ria mbere andu ndarathi na mikanya maica-ini make aringire thi haria stairs ni ndegwire ding ndagutumbuka matathari Dogono igokoia ratia. Ndegwire uga gathewa. Kitoi bondo maudi wana mbere. Ndio ndio tokere chonjo. Pasi tuko chonjo kabisa. Unetuthie ati thogono ikohia na. Thogono una kwetu tikere chonjo. Ayo no ne maramenya kurare na birthday. Na matiraja. Ni moe. Aya, makwendete makiui. Makau ape birthday na tore mone gukinya na ku. Pe birthday. Ukinyie. Kajira ndicikinyie. Nakwira kegukire na ki? Na birthday. Thank you. Na ndo akenyinire kana ni ukunyinira. Friday ni ndakoineire. Ndakoineire muno. Wainaga atia? Rwimbo horo ina rwoinetwo ni riri. Mundu witagwaga tika tawo Topaz ho mena nyambere rwimbo ruho. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Waine tunu. Nyambere mena Topaz.
Pascal de Harmonize. Baricio no barimwe. The one no wake abata. Ni na ke abata ya muno. No tukone gugu arere. Kaburu. Karibia. Kaburu. Kai kwa gukwina be. Ne mogonda. Haiya. Kai gukire njogu. Ne mogonda. Na tigo akwa. Haiya. Ni gwa gathe. Kaburu. He? Kumbe taru kwa ina kariwa kararite oguo ri ginya ngerere ni yajitie kumira igoka na guku cigoka migunda-ini niko huta no na ke ngerereka ni waru irari ejiti na raini la ni kwenjereja ndio mahano kugire njoguo kaburu eke njugu kaburu ne rathi na raini hau ndi niki muthuri ucio kugetha irathi na eika yeja ni ndaigua kaburu gakira kiuguo Ndaikia ritho hara gatiza-ini ri ndaigua kaburu ngona he kindu kirathi uguo no ndiramenya niki itondu ni theithia ni ta ya ngui ikuraiha ndauga reke guki gugike uguo ri ngerere tiende gacikite wega ona ndera kumiaka ni gukire no yeke riganiro iraririkana riu ni gukire yeke riganiro kiu era gatheuma gatha mugondo waku kwena ngere ici waru ciaku ni iguthira na andu magicomoka ni wahuta andu ni gucomoka tuguthira nyamu iriku Ndiria ngiri ina mukiri oguo. Yona na inywe. Na no ngiri ona no ikurage. Ngiri no ikurage. Yoni. Kweja ndona ajikia ritho oguo. Ndamenya nyamu eno ri. Hata kundarwa na magego maya mayo. No ru ngai ateithia ya tico kaigua guoya ni kurana kure irima-ini hara hithaga ndo ikaraga irima-ini reke ngiri thi uguo na gutire ngui turona ngui ndi kure iri reke ngiri thi uguo ega kinya haria ri irima-ini yagarura ndo ngire ni yagaruraga ikaingera na kihuta ati niguo ndikariganirwo ni kuma nyamu ni tugweta kumiruta turi haha no kumiruta turamiruta we twamenye no ngiri no mukumiuraga no tukumiuraga tondu igucoka kuria iria waru iri tamaka ni mwathira na ngiri twamenyita ndo ngiri ni turiaga thuguno ni turiaga ngiri okay ni njega muno ihana ni nyama cio ni tariri ni pork chops pork chops kana kama maji Jeru una jeru ni mwangiturugira tutingimenya ndauga atire nyamu no tone yangathia ri ndigotiga mutamenye tore yauma nenyito togwika atia itongathire uguo andu giota kumiruta uguo ni gukuruma ni togwika atia ndeke maji gwetha meciria tiguthona mahiga ikirio miti ikugera kana igwitwo maguta matawe mundu ndauga ona uragiciria ndauga atiriri nona thutha wa hari rima rithire etha icembe henjwo ejai enyitirwo na ki henjwo wega riu na hanyujuru uguo ri ndauga mwena uri amembere ri mamitege undu uka ingirite ikunia etonde kuguthuka na mbere hari henjwo ri kamutongo-ini to ni kahuthu ri twethe tunyeki tumu tumudie kibiriti yambie kumudia mutongo eguthuke ethi ingirite ikunia ona igai nginya gituramu ethi ingirite kirugamio umudiru nayo ihana mamba ikunia uguo ndamya ni hega abutheri meja icembe meja ona kamutongo gaka cemani akire oyo ngimudia cemani hata ogekorwo no rume ucio kandu mathakaga nae mwana macokete uguo mageciria ati wi karimu wanengerwo mahuti batukwiraga ati wi guka kurumara hau wanengerwo nyeki nere cira nyeki na mahuti Nora kuyoro wala biriti kanya kika hau uri kwamena tumuhuti tumugu tumugu nigetha kamutingwa ru harega kwanjia kugwata uguo ri nego tarare koguo ta matharareki nyita kibiriti githie gwakia katonya kioguo ri kawono kaka beti kaiba hau moka gokona gakarugamete oku moka riu ni warathamaka koire gatheti kana ngara moka ni warathamaka riu no ngothia ng'ong'o na nyamu kakihuria nyamu arigo riu ngiriri maundu maria me bururi na wira ri riu ona niki ni wira uriku na hau no gibiriti muthikiri nake anjetereire uguo ndimurehere maru gatheti irauga
wathio ya wathio ya thuguno express ciria tuturite nduma-ini atia kuma riria oh that's the tutaketwo mwamenya ura maundu maikara imagine waingira page ya mbere kuyuka ihenya headlines urio kuona Sonko amonyite amutware Mathare ihenya ni aragurukire Moses Kuria kumenya ndakamukinyithie thi ndaonire mugire wesara tonera kianerwo mena gavana Nyoro matoira meritwo marekirie one arahonire ararugamire uguo thutha kuria Muranga mundu uri ukumuona ndakamukinyithie thi amugambie kap o Mathare ni aragurukire Kuria kumenya uguo gavana ucio wari kuo ni tangara kirete no tukono na Kuria ri ndarahitia angirorwo wega ri ndorite tuguthi Sonko ri kiongo giake ni kironeka gitiri fiyo tugethi hau hangi tucoke na hana ihenya hande kwa hega mutikahuthie kai mutanyitangira guku niene ni ndathondekire tanga haya kangata gwitamburukia ndira kigio ni mundu haha rute mbegu kiria huthagira ri ni amirie mbegu chona ri undu ungi wathie gatagati yuka na haria gatagati right ndukona ciba ejurire right eciria ni mbuku eciria ni kanyaru right mwanake kwira gatonye right aba ongeithie right we mwega gatonye right we mwega gatonye right ni okire right urenda atia right kegoire gatonye right tega hore na ihithia tukone ciba ejurire right na kwa theka atakehejo right ndokona ciba ejurire right weciria ni nyau alright Gatonye good job rutira mwega muno ni tugithikiriria mutongoria wa bururi ni akiheana maripoti na maikarite ripoti ile maikarite that was a very good show ona Betty Bayo akiri mitambo-ini Betty Bayo agenda gutherukia tumahindi tondu ni undu wa guthondeka hakiri ihore kidogo taki ibathe niki marorania we no igwete no riu ni otare goko ni gutiri undu menyaga haya ni ndikagera githogoro kahia na karimo haya niki ndire igwa te Betty Bayo Agaziro wa GP aga Jeremy Damare aga Gado ndirathanyore kurathie Jeremy Damare sire ni murata witu uyu no amumenya wararaya arahikania arathi arakora miri muini murata witu nake witagwo Mutara Dennis Dennis ena rwimbo rweru tirweru turio tuire ku jorua ya kothi wina gathina wana atia tuguteithia atia na igwa nathi gweka uguo haya are kiari agagikira haria ciikiragwo mutandao-ini mutandao eno e maundu ona ni ngeikara haraihu ndigaitikirwo ni thaka riu ndeto icio cia Jeremy Damare ri na Mutara ri Betty Bayo araingirira na kiaranje kuhonjwo ni kuria niki mugwikaga niki mugwa
mwara ginywe mwara aigirira Ciro wa GP aigirira ri batibo aigirira ri kirende na kio ri kire kana na betio Tagawe agake beti akogio ne kirende kira ko rika ko babea na kore kirende kira mwira atiriri beti ne mani wari horo ama kinyira hau agake no he kirende koro gwetereire kirende koro gwetereire uguo kirende kiguthurite beti uguo arahura kona ria mbere arahura ria keri akihura kona ria gatatu ri uyu Ciro wa GP nake arenda kojo nake arauga atiriri ui ngwenda guikara kameme-ini tuthekage guku na mastori haria kona-ini nake Ciro wa GP haria kagona-ini uguo aracerebera uria acerebera akangiginyani acereberi uguo ri araikia ritho njawere ndamarĩci uguo aramuria wa kanyuri uyu niki uragia andu angae jarabara sino agoma riu akimuri uguo ri ndi aramuora gato Ciro na kara keje inegene arakimanagira amenagenia kirende kirende nakio ri kirekana nakio kende kira kana nakio mitambo ino ni mitambo ino ino ni haro ya online ara kana nakio no thaisi ri Ciro wa GP ndara anyitwo ni kirindi no ni kimuguthurite riu no we haria aroneka ake akona gutugo kahutia thi aguthuritwo guo ni kirindi as we speak no ratotio no we irima no wa GP Beti no aramburu Beti ariu araguire ndara riu ndakitwo ba ukihihia riu abe acokie athondeke manjira hamwe ambete kuhutio mairumi nake Jeremy nake ngo onake maguthurite maundu maya ri kongera maundu macio ri tutire Kenya magatotio Kenya yothe in fact ni andu anini muno Kenya yothe tigane tumenya tutamenyaga ri andu othe ni athaki a mithako Kenya yothe ni kumenya mata ni kiria ni content kagwa Beti atondetio karora na hamwe Beti atondetio mena Jeremy riu othe gutire mundu utaratondio ke online ri Beti arakinunuha ke online Jeremy Damaris aikariirwo nda ndarahihia ke George Floyd ke online Ciro wa GP Ciro wa GP nake ni kona rauna ndaranyitũkio wega no horo uyu kianjia ri wari wao nao wari wa Jeremy Damaris mena mundu gwitwo Mutara haya Ciro wa GP nake na Beti makiona ni maramboeka maigirire matingitikira mundu wa anikwo ngero mundu oni aranikwo magegana nakio etago hara ya na nake Jeremy Damaris na magethi guteithania ri na mareka no na ukama urona riu athiete uguo ri ona githikati ke hiuri ati uguo nake Jeremy Damaris ri nake ri ni gukuhorera aigireirwo iru haha ngingo no urauga can't breathe ngegura mera tire ona guthuritwo aramera atia arera andu akwa atia nie mundu mwira mukwenda kunuma hindi aguthuritwo nie ndi wa Ngai gutiri kirumi toi muhuro wa riua aya ria guikia gutiri kirumi wati wa guikia gutiri kirumi tare ndaigua agacoka karirikana kamaririkania we urarumana ari kwenda gukurikania tare atwendagia cang'ana na mamiri irumira ciarĩ kũu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkoneka kĩngĩ ndaigua kĩngĩ kĩganithirie ciarĩ kũu atĩrĩrĩ pole Ciro ndũgaga makene kĩrĩndĩ nĩguo gĩkoragwo aca othe nĩega othe nĩ aitũ rĩu rĩ ndĩranjuga atĩrĩrĩ baba ndaingatwo anjĩra atĩrĩrĩ ũkũingatagwo nĩ kũnyiha
Ko wale marenyera acio marenyeri acio marenyeri ni kunyia ona nyumu ndio na nyeranie ona nguga atiriri nona nguo cia mathugumo ri wita muthuri ndeta muthuri okajonjo nayo igue nguo ici cia mathugumo ngarau muthuri ri ikarira njungwa yake hejo atoba gutheka niki ndaigua ya story ya mbiriria nguo cia mathugumo ri ndu ni niugaga muno haya na we nyumba ri we mutumia ri kwe ndio ikaraga haria o hau sitting ini ona kwena ageni ukaja utanduka tutambaya turia twariko ugatutandũka uguo nogatuigo hau kana gatumia tukania no ndungiona na bena nguo cia mathugumo o ha mukeria na ageni ri wanjia gutandukaga kaba guita mai ma mbere magiko ukionoragia na bikiria kina beini agenine ruta wira ucio kuone gwenda arata itu aca matuthura na wega ri mamenye nguo cia mathugumo tithambagirio andu-ini tithambagirio ki andu-ini ageni-ini hithaga na hari uguo ona ugithi gwithamba ri ndu githambire haria na mbaguru ni ukwirihurira hau no thi muberethi-ini muthuri ti ukuona ati horo ucio wa nguo ici cia mathugumo ni utaro mwega na gutiri utaro mwega ta ucio ndikwenda gukiria hau ndoka moro we riu wi muthuri wa right